Ũigithie. Gĩkuga Charles, angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma gũkũ studio, tũmenyithie uge wa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya ũigithia na nginya ngombo. Thengio mũno mũcoki, nĩ ndĩrakũigua wega biũ na ũngeithĩrie Mr. Mwangi, nĩ nguona ta ngũmũmenya wega na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Tai Sacco matũũra-inĩ. He rĩmwe anjĩtaga tũgathiĩ kũu mũmerekia, gũkorwo nĩ anyitĩrĩire mũno arĩmi mĩena ĩtiganĩte ya kũrĩa kũrĩmagwo macani. No thengia ya acio a Sacco ya Tai nĩ atĩ ũmũthĩ ndĩ stage-inĩ ya Limuru, na arĩa moĩkaine gũkũ mũno nĩ Route 115 yumaga gũkũ ĩgoka nginya Nairobi, na koguo hĩndĩ ĩrĩa itekũhũthĩra gakari gakwa nĩyo hũthagĩra ũguo ngoka nginya Nairobi. Nĩ marĩ Sacco ĩtagwo Likana Sacco, tũkanyitanĩra na chairman wayo. Hitanyambie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre atĩrĩrĩ, Sacco ĩno rĩ, nĩ mũkombanagĩra? Nĩ kũrĩ ngombo mũhete andũ aya? Ndĩrona kwĩna matereba, kwĩna ene ngari, nĩ mũkoragwo mũkĩmateithĩrĩria na ngombo? Asante sana Mr. Kigunga. Mbere mbere nĩ kũgweta marĩtwa makwa, njĩtagwo Paul Kinyanjui, nĩ niĩ chairman wa Likana, na ũguo kĩũria kĩu woria, nĩ tũkombagĩra andũ aitũ mbeca na nĩ tũmateithagĩrĩria matereba magacĩba magacĩba, marĩkia gũcĩba ciakinya kĩndũ kĩigana ũna akongererwo maita mangĩ matatũ akahota kũgũra ngari yake. Ĩĩ. Na tiga hihi ndereba rĩ, kĩrĩa na aruti Ona wĩra. Members. Ona members noguo twĩkaga, ona aruti a wĩra nĩ makoragwo tũmahete chance icio ya gũkorwo makĩigithia, makahota gwĩka ũndũ kana tũkũgũra ngari no mbeca agebanga ũndũ ũngĩ na kũu mbere. Ĩĩ. Mĩrĩhĩre. Mĩrĩhĩre itũ nĩ mĩega mũno tondũ nĩ flexible, tũheagwo na thogora wa thĩ na no kinya ũgakahota kũrĩha, na wathiĩ thĩ mũno ningĩ ũgoka ũga top up, ningĩ ũgathiĩ na mbere gwĩka atĩ. Ĩĩ. Maita maingĩ ngombo ici nĩ ikoragwo irĩ na kĩrĩa kĩrarũgamĩrĩra nĩguo ũnengerwo ngombo kana ũkomberwo ngombo ici. Mũcani mũkaru wa Sacco ĩno nĩguo ũnjĩrire, ndũkĩnyanjie na marĩtwa maku, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩigagwo, nĩkĩ gĩkũrũgamĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakombera mũndũ na ndanora na mbeca ciaku? Ha marĩtwa njĩtagwo Penina Wanjiru, nĩ ndĩ accountant wa Likana. Na ũndũ wa mbere wa save kĩrĩa wakorwo wĩigĩte Sacco nĩkĩo kĩoyagwo gĩka times 4 by 4, na gĩa times 4 by 4 kĩu kĩngĩ gĩtigarĩte gĩkarũgamĩrĩrwo nĩ logbook na nĩ tũmĩ Kwa mũhiano, mũndũ nĩ makauga nĩ kũritũ hihi harĩ andũ mũkoragwo mũgathiĩ rĩngĩ mũkoya indo ciao, kana nĩkĩo logbook ĩno ĩho, na mũndũ angiuma rĩngĩ Sacco-inĩ yanyu na logbook mwĩnayo rĩ, mũgwĩka atĩa? Gũtirĩ gwakinyĩrĩra mũndũ nĩ atahwo ngari, tondũ wa mbere andũ aingĩ arĩa makoragwo na ngari gũkũ matikoragwo na ngari ĩmwe, koguo na ngari ĩmwe ĩngĩtuĩka nĩ yagwa, ĩno ĩngĩ nĩ ĩtuĩkaga ya kũmĩrũgamĩrĩra, koguo tũtirĩ twakinyĩrĩra handũ ha gũkinya atĩ no tũtahe mũndũ. Na tena mũndũ akĩoya loan nĩ tuoyaga insurance, nĩ arĩhaga insurance, koguo insurance ĩyo nĩ ĩhotaga kũmũrũgamĩrĩra in case kũngĩtuĩka nĩ atuĩka disabled, permanently disabled, kana atuĩke nĩ akua, ĩĩ, kana aremererwo biũ. Ĩĩ, thank you. Nĩ atĩ mũcoki nĩ ũrakĩigua ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgagĩkũrio tũrekere nĩ gathĩna kau ga thauti harĩa akĩrĩkĩrĩria, no nĩ akorwo arĩkia kwanĩria na arĩa kwanagĩria nao gĩcigo-inĩ kĩu. Bwana Mugo John, ndĩrenda tũke harĩ we na gũkũria kĩũria oro.